Ndemu-ini ĩno ya Tala mwena wa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo mwĩrĩ wa mundurume ũkũrĩkanĩte ta Joseph Mwangi Maina ũronekanire urerete maĩ-inĩ. Kũringana na ikaria ya Mwangi orire na njĩra ya kĩriga muthi wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie andũ a bamĩrĩ yake kũhũra riboti kũrĩ cibu wa itũra na kwambĩka mĩhang'o ya gwethana nake. 2021 nĩtuoragĩirwo brother itũ yakwa na agĩikio ndemu ĩno. Twena ruo ruingi muno na ari mwarimu graduate na ona gukaira thirikari iria yariho ndiatuiguire naguo muthenya wa umuthi ningi ni twate mwana ungi witu tondu ni brother in law wakwa ndina ruo ruingi muthenya wa umuthi na nikio ndirauga ndemu ino angiko ndiratuteithia tumihingurire aikari no mamwire tukurutaga mwana kiomwe warika rinini uri ukorirwo urite thiku 7 o muthenya wa umuthi arera maĩ-inĩ maya. Akĩaria thutha wa mwĩrĩ ũcio kuonekana, muthuri wa nyumba 10 Barnabas Kanyajua kuma itũra-inĩ rĩa Gĩcaka nĩugĩte mĩhang'o ya gwethana nake yoire thiku 7 mbere ya mathiĩte ndemu-inĩ ĩno na gũkora mwĩrĩ wa Mwangi urerete. Joseph Mwangi Maina ni orire na kuripoterwo ngiripotera cibu nigetha tumenye ikinya riu ringi ni ririku. Andu maikarangĩte ũguo ni maikarire makiona muthenya wa Monday niguo andu maumirire magĩuka gũkũ ndemu kũmwetha nigetha makione haria ari na mathiũrũrũka matiamuonire maga kũmuona ari twacokanĩra twaikara thĩ tukirikanĩra muthenya wa umuthi Thursday niguo tugacoka thutha thiku 7 gũthira nigetha tumenye kana tukona mwana witu kana tutinamuona. Thutha wa guka rucinĩ nda athuri atuma nao makĩnjĩta mũndũ haha na wona ndagĩũka ho ndahũrĩra cibu thimũ na niguo nake acoka guka na thigari na mwĩrĩ wacoka kuoneka niguo na wakĩrutwo na wacoka gũtwarwo mochari. Aikari hamwe na atongoria mwena ũyũ wa Njororoko ni matetete makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere mĩrĩ kuonekana ndemu-inĩ ĩno, rĩu makĩenda ndemu ĩno ĩirigĩrwo nĩguo kũhĩtana na mĩtino ĩngĩ kwĩyumĩria. Ndemu ĩno yaga kũirigĩrwo nĩtũkũmĩhingũrĩra tondu ona maĩ maya matitũteithagia gũkũ gwitũ ithuĩ nĩratũgera ngero no maĩ maya mathiaga gũteithia andũ me kũraihu. Haha nĩtwĩkĩrĩte kinya baconi tũgekĩra baconi ũrĩa ndemu ĩno yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũirigwo no gũtirĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ tuonete haha na twonageria gwĩtana mũno tondu kĩrĩa kĩagĩte biũ gũkũ nĩ security tona maĩ maya booster twahetwo nene mũno haha nĩ thirikari nĩokire gĩkuo kĩgaĩrwo. Mwĩrĩ wa mundurume ũcio wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki mwena wa Ol Kalou, rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Mwangi.